Kanitha-inĩ wa KAG nĩ kuo andũ ethĩ kuma wodi ya Murera na Ataaramu magomanĩte na itanya rĩa kũnorana ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩa mũndũ abatiĩ gũcagũra mwerekera ũrĩa ekuoya mũtũrĩre-inĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kothi iria angĩthomera. Mũtugo wa aciari amwe gũtindĩkĩrĩria ciana ciao ithomere maũndũ na matamorĩtie kana nĩguo mangĩenda nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mamenereirio gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tucemanĩtie andũ othe a yuthi a Murera twina mũthenya wa kũria nĩguo tugerie kũgorora mathĩna marĩa makoretwo mena mbeũ nyinyi arĩa marathi mageka kothi magakora kothi ĩyo maraigania aciari ao marekĩra tondũ matiacagũrire kothi ĩrĩa mendaga, na nĩkĩo ta mũtongoria wao ngĩte na kamweke gaka gagũka tugacaria andũ arĩa mangĩmateithĩrĩria. Gũkorwo mwana atindĩkĩrĩirio gũthomera kĩndũ atarenda nĩ ũndũ wonekete kũhinyĩrĩria ciana imwe o nginya igakinya handũ ha kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma meciria. Maũndũ maya magĩtuĩka gũkorwo magĩcangĩra ũhoro-inĩ wa arutwo amwe makorenji-inĩ na mayunivasĩtĩ kwĩingĩrania na ũnyui wa njohi na ndawa cia ndũgũgio. Ngwĩra mũndũ acagũrana kĩndũ na ũgĩ na ũmenyo nĩ agĩaga no taũku na agathiĩ na mbere na maũndũ maingĩ manene. Nĩ kũrĩ na ayuthi aingĩ mũno morĩire na marorĩra nĩ ũndũ wa njohi na kũhũra njohi, no tani ta mũtongoria wao ngagĩa na kamweke gaka nyambe ndĩmathomithie atĩ he bata mũndũ kũgĩa na kothi ĩrĩa agĩrĩire ĩrĩa we aramenya. Na tũra hope by the time event nĩ gũkorwo ĩgĩthira nĩ makorwo maranĩte ũndũ na makahota gũteithĩka ona magĩthiĩ gwĩka gũtua matua he kothi iria marenda gwĩka after thukuru. Hamwe na ũũ aciari nĩ mahinyĩrĩirio bata wa kwaranagĩria na ciana ciao nĩguo hamwe na kũmamenya magataũkwo nĩ cioneki iria marĩ nacio mĩtũrĩre-inĩ yao. Kĩndũ kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria anake aingĩ matikemenye nĩ gũkorwo aciari nĩ maramatindĩkĩrĩria gwĩka maũndũ matendete, nĩ tondũ mũciari nĩ aronire mwana kana nĩ onire mwana wa mũrata wake nĩ arathire cukuru, rĩu akenda mwana wake onake athiĩ cukuru nĩgetha ndakaoneke gĩcagi. For parents ningewaambia like support the choice of your daughter or son, kwa sababu unaweza mforce kufanya something that hataki and then later in life like hata rithika na maisha yake baadaye. Kũhe ciana mweke ciĩthurĩre maũndũ marĩa mangĩenda gũthomera no njĩra ĩngĩ ya gũteithĩrĩria kũhũrana na wagi wa mawĩra, kuona rĩrĩa mũndũ athoma ũndũ ũrĩa endete nĩ ũhũthũ kũgĩa na meciria ma kwambĩrĩria ũndũ angĩka handũ ha gweterera kwandĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.